kuya na mwakiri wa gukoro tunyumba-ini ya Ngai Ngai mwaku nani turamugatha ruciru umuthi nitukuina rwimbo ruria rutukuya Ngai ni theru ni riri ya guthinga ni 67 ira mena rwimbo nyimbo ici cia rwimbo ruru rwakuitwo muthenya ungi ni namba 67 gukuya Ngai ni theru ni riri ya guthinga no murugamira me guku no tuinde rwimbo ruru nigetha tucoke tuthii na mbere na kuhoya tuthii na mbere na kumaniriria rũgendo-inĩ rũrũ rwa Kristo. Gukuya Ngai ni theru indeithagia gũthinga nĩyo kĩrori gĩakwa gĩkĩro handũ hothe nĩyo ĩnyonagĩrĩria yaciarĩirwo mehia-inĩ ingĩtũũra ngĩĩhagia ikĩo nĩ mũthĩni nĩyo ĩnyonagĩrĩria ithuĩ andũ athĩ igĩrĩrĩa tũrĩte Mwathani agĩtũkwĩra wendani wa Mwathani tũwonaga mũthĩna we nĩarutire muoyo nĩguo atũhonokie gũkwĩno no ĩtharaga ũrĩa ndĩrĩthiaga hingo yakwa ya muoyo nĩguo nyendage Jesũ hĩndĩ yothe ya thĩna ukwĩno ndĩonayo ĩkuga no igetange njikare thĩinĩ wayo ndetĩkia watho wayo ngakua ndikona nduma ona ũtheri mũnene harĩ Mwathani Jesũ. Mwathani thengiũ nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ ũtũreheire nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũthome ibuku yaku theru ĩrĩa tũteithagia gũthinga na ĩgatũria njĩra ya muoyo na ĩgatuonia ũrĩa tũagĩrĩirwo gũikara nĩgetha tũikare kũringana na mũbango-inĩ waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtũria na ũtugi waku na ũgatũmenyerera ona ũgatũma Mwathani nginya tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũtuĩke a kuumanĩria hamwe ona kuigua ndeto ciaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũtheria ona gũtũkirĩrĩria mehia marĩa mothe twĩ namo Jehova. Nĩ tondũ wa gũikara itũũra rĩrĩa tũikaraga rĩa twaganu na maũndũ marĩa tuonaga na tũkaigua na tũgeka Mwathani nĩ matũmaga ũigue ũũru Ngai. Tũkirĩrĩria twakorwo kũhoya hĩndĩ ĩrĩa wĩna marakara nĩ tondũ wa maũndũ marĩa muonaga magĩkwo bũrũri ũyũ, maũndũ ma gũitanga thakame na mangĩ ma ũiru na maũndũ marĩa mangĩ menekĩkaga Ngai nĩ matũmaga ũrakare Ngai. No nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ ũtũkiragĩra na ũgatũiga na ũgatũmenyerera. Nĩ twĩna ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Thiĩ na mbere na kũiguĩra andũ aku tha Ngai ona mahinda maya twĩ mbere yaku rũciinĩ rũrũ rũmũthĩ. Ĩ Mwathani twakũhoya mahinda mamwe tũgũkorwo nyũmba-inĩ yaku Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũtheria na kũiguĩra matũ ma ngoro citũ nĩgetha tuge kiugo gĩaku. Tuge kiugo gĩaku gĩtheru ona ningĩ Mwathani mwega maũndũ mamwe mothe tũngĩka megũkũringana na ũrĩa ũngĩenda twĩke. Ĩkĩra kũrerwo waku mũtheru nĩgetha tũteithie ona ningĩ tũhe hinya mwerũ ona mũhunjia na arĩa mekũruta ũira mateithie nĩgetha makĩrie ndeto iria ciumanĩte na kũrĩ we nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo
Ndivyo Yesu Kristo anasukia gato. Amen. Mother ni rogo shwo. Amen. Nitwikare thi mitambo iyo ringi aria matuthikiriria na thimu kana haria uri wi mucie kana wi bara kana wi wira-ini, karibu sana. Ajita ko Pastor Kiguru na turahukia kuri wa Maryland andu etagwo Perry Hall no ikori hi ucerete guku America no kuri Washington kana Baltimore no ke tucerere ni turete ageni ano tuge na ngwataniro njega hamwe itondu wa mwathani. Maita maya ningenda gukuria wakati ikoro wi hakuhi no tukuhe kamweke nigetha utugeithie na wiria ndukaribu tondu niwe ciariri wa githomo giki gitu ya mathaa ma mĩaraho na nĩ njũĩ nĩ gũtũteithia na nĩ gũtũrathima ona gũtũhe gũteithia mathĩna kũrĩa kũrete nĩgetha ũgayane hamwe na ithuĩ. Karibu sana wakati ikoro hakuhi. Mwathani arocwo. Mwathani arocwo. Amen. Ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndĩmwĩre ndĩ mwega kumana twatiganire na niĩ kiumia. Jesũ no atuĩkĩte mũigua mwega andeithĩtie ahonoketie na nĩ tũikarĩtie tũrĩ ega ona niĩ na nyũmba yakwa ona kũrĩa njikaraga ithuothe tũratungatwo nĩ Ngai Mwathani arocwo. Amen. Nĩtũkenera Ngai na kuona ũrĩa twĩkĩte maũndũ ma magegania. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega twĩ mbere ya Ngai tũkĩmwĩra thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtuga na gũtũtungata na tũgaikara tũrĩ ega o mũndũ arĩa arĩ. Na nĩngwĩrira ndĩmũgeithie inyuothe ndamũgeithia tungatĩre ithuĩ ndamageithia ona kĩrĩa ndamũgeithia na andũ arĩa magĩthondeka kũguo thĩ no ndamageithia. Mwathani agocwo. Na ndĩmwĩre inyuothe karibu gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ mwĩigue mũno mwĩkwi Ngai wanyu na tũgĩtungatwo nĩ ithe witũ tũrĩ hamwe ithuothe. Ningĩ ona andũ arĩa matarĩ hakuhĩ me mĩciĩ-inĩ angĩ maticĩ nĩndamwĩra ona inyuĩ karibu mũno na mwĩigue mũrĩ kwa ihinda wanyu nĩgetha mũthikĩrĩrie kiugo gĩake na tũtirathiĩ ithuothe hamwe. Mwathani agocwo. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngũina o rwĩmbo ibũngo igĩrĩ tu rũrĩa rwĩragwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe. Niĩ nĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ ndarĩ o haraihu mũno tondũ ndiageretwo nĩ andũ a Ngai. Ningĩ gũtiarĩ hakuhĩ kanitha ona niĩ ndiambĩrĩria kanitha ndathire kanitha wa indi na ndarũmĩrĩire tata marĩa airĩtu aingĩ. Rĩu na ndiendaga mamenye ndĩ thutha wao mathiĩ akĩrũgũra ngethiĩ kanitha nao na mamenyire thiagĩte wega ngathiĩ handũ he karũĩ na rĩrĩa manyonire mũndũ ũtethambĩte ũrĩa gũthuaga ũcio mwĩte nĩ twaconaga thaburia ndĩrakire biũ gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa gwĩthamba maitho o ũrĩa mũndũ agĩũkagĩra noguo aikaraga na ngĩgũthikũrũke rũĩ rũu ndĩthambe. Rĩu ngoragia tata atĩrĩ ndĩthambe kũ akanjĩra gĩthambie ũthiũ gĩthamba ũthiũ kamũria gwĩ kũngĩ akanjĩra gĩthambe moko kumutha magũrũ macio akumutha na ngaumĩra na tondĩra mũnini ndoma makahano wega mauma. Rĩu ngĩgĩthiĩ kanitha wa indi rĩu nĩrĩo rĩa mbere rĩakwa rĩa gũthiĩ nyũmba ya Ngai ngĩkora mũndũ ũrũgamaga haha mbere ya andũ akamahe ũhoro ndĩaiguire ona ndingĩkwĩra kwainirwo rwĩmbo rũrĩkũ ndingĩmenya ona gwathomirwo kiugo kĩrĩkũ no nĩndonaga andũ makenete na matherete othe. Ningĩ ndonaga andũ maikarĩte thĩ na aya angĩ nake ũrĩa ũngĩ akarũgama eika na twainũka nĩnderirĩirie ũhoro ũcio na mwana wa maitũ nĩ athiaga kĩrathi na ngĩenda rĩmwe tũthiĩ nake noguo nĩguo ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo na kuma hau ndathianganga
Dalam muharo nyodo asyari mati ake agai ni sokoro ni ko dia madani ya sokira konte dia na ja magania na ke so ko me ya je so ni madani dani ya kutreke ke na ale to na ni ni ta ko na je ateno madani atena na ne kile ni do ako na te da ya ne dibuga na ta hoya ne dibuga ni kita mwita na mnyanga nura mwita ni na giva tidio hana daga tidio no do akata tete tete wo hana mo ara na ne ka kela gyo ne ki ne we mo na go tore mari go mi te ko na re u aka ku na ngo ara tore no biso no bikina go na ne ka kela ga mo no ni mo ara ne ko igwe ko hana na gaya so ko meni dia hana ni hana wale mo gai hana wa hoile Samuel wa kile monene na hana modo wa tanga muno oyo kile monene na tekini ha dikakire manda mwadhani agoso amen niene goe da kayo menage digena da monoliwe todo deo de karawe na ukanyeda ikosiote Dios ya kwa iyadeada maema ya nyubala ona kuo sia kweruka yode no elueaga ona kuonewa ire iwe ogi asiakure Uketeja ijawa Nikesida galakawe Wemuze na ona utuku Niumenya gereza weka Maizo maku doma baraga Kure ule na kure tuka Ike kota Usokeria Wega kumwagani Yolika Kuhoyo tumake Wede uno Nagoyua Amen. Amen. Mututaturi itomo. Thank you. Lagi nama kumenya. Toga gai au dia dia kono moto agai mo komade. Amen. Leto dia la o tala gado tito. Na to tiko leto kom te de wege. Que le tomo que awai ni. Atiro kwada usoke joka lo madan dia boso. Amen. Amen. Tuweka Mungu maludi Tuhana anawagatia tutosokegado nitondo wawira waku agutulirikane kule mwana netulutike nikura nagushari wetashia gaitu nito tigire haturi tutulirikana kule mwana ni omuhito atulutibe nikuni ka tukrogo tunashina tukainina mwana tigire ya gai ona roikiro buruba atulirikania wiburu nitamahoya kana niburu aguthaga ya gai kumuririkanagia ati gushariwe tutigire muoyo kile twina kio ni dwake ni ubona ni nyendete muno nitondu nitaiboya iguru alwe nyebe ko maita mani goda kuria mundu ko ina wira na wibo atalatini gaitu no kendigetha ine na mundu shukana do shumakina no nyende kuria mundu adodera no kite mathagathaga iheo ciao na aria maheanite na thimu-ini kana na computer mwiganire na mutikeithio mwena thiri tondu no kuona kile muheanite ni gikinyu na nikia mwikiro na ngatho kugu ndio mwathima na mwike wega aria maheana na kashapu ni ruri wa dora EGW2 na watu wale karu uguo pesa cigo tukinyira kashapu ni ruri wa dora EGW2 na wana wekiro ni uko na lito la pasta bedio ka hau ni kuwa no wa
kwagire giseta kaukio arando tutumire cheki na cheki ugitumira ina futhita wandike hau iguru ni kenda imwe inyanya mbere ya road peri horo miliradi kana no wandike ona bot mo miliradi na zip code ni 21236 na weko go cheki ni gutukinyira kana tegede gituhe ona mafatara ona mamahoya no twandikire na wona watu andikio na mafatara macio tukumahoya itondu ni tui tuhoyaga ni igwa mahoya koguo andu makirehe iheo ciao tondu guku mundu ni kwirehe arehani guku andu marehaga iheo ciao haha oteini kana kiongona-ini tondu guo niguo kwagirire tondu mathirindaga andu othe marute iheo na kwiyendera na gutiri mundu utindikagwo koguo tukirehe iheo icio iko wi hau ni na rwimbo no tuteithie nigetha tuithie Ngai 349 tuithuothe koguo nigukuria mama irimu tongorie acio mahana taja iguru no nao megiritwo tumbitega cia kwĩhumbĩra mĩtwe nĩo mamoinagĩra mũkuri haleluya acio mehumbĩte nguo cia ũthingu wa Ngai nacio nĩigũkenga mũno nĩ ũtheri wa Mwathani na nĩ thakaru matanjĩra moimĩte kũ acio nĩ arĩa marũĩrĩire Jesũ mũkũri wao nao matiarũmĩrĩire njĩra njariĩ cia thĩ ĩno nĩ marũire mbara ya thĩ makĩhotana nĩo matũire mathĩna na mĩnyamaro mĩingĩ nĩ maherithirio mũno na magĩkirĩrĩria gũtigatonya mbara kana kĩeha igũrũ nĩo matũire maikaire mamwetereire mũno na ngoro na mĩĩrĩ yao makĩmũtungatĩra rĩu mena Mwathani matũire na gĩkeno. Thank you. Ile kitu kile tusohoe Ngai nĩ tondũ mĩhothi na tũkũhoera mĩhothi nĩgetha kũmũririkania hwaĩ-inĩ nĩ tũcemanagia mũthenya wa ũmũthĩ thaa 2 arĩa makĩhota kũgĩa mĩtambo-inĩ na tũkahoya nĩ tondũ wa ciana citũ iria Mwathani atũhete ciana cia kĩroho ona ciana iria Mwathani atũhete cia tũciarĩire na tũkaririkana ciana ingĩ cina kũu nja citarĩ na andũ mangĩhota kũmarũmbũiya nĩgetha Ngai amaririkane na mũthenya wa Tuesday no tũkorwo na mahoya mangĩ Tuesday mũthenya wa thaa 2 tũkorwo na mahoya mangĩ tukahoya intercessory mahoya matheri koguo ũngĩhota kũingĩra mũtambo-inĩ witũ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ no ũtuĩke wa kũrathimwo hamwe na ithuĩ
na Wednesday thaa igĩrĩ na nuthu nĩ mũthenya wa ngwatanĩro, na hau nĩho tũthiaga twakĩgwatanĩra thimũ-inĩ kana mũtambo-inĩ, na no ndĩmũrie ũngĩhota tũgakĩingĩra nĩgetha tũgakĩrathimwo hamwe. Koguo andũ othe arĩa mũngĩhota gwĩka ũguo nĩ tũmũkũrathimwo mũngĩka ũguo, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũgĩtuĩka wega. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ macio, na tũkĩhoera Mwathani na mũndũ wa Ngai Roho Mũtheru Ngai. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩwe tũrathimĩte, gũtuĩraga Mwathani nĩwe tũrathimaga nĩ irathimo ciothe cia gũkũ thĩ na cia na igũrũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ũtũhete mawĩra na mabiacara, tũkoimagaraga na tũgacoka Mwathani gũtarĩ gwathĩ tuonete, tukona Mwathani mbeca iria tũkũmaga na Mwathani na tũkĩhota gwĩtongia, na nĩ twamũraima Mwathani ũcio tũhete na twacirĩa nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ twahoya Mwathani icio watũheana na iria tũthiĩte tũkĩheanaga Mwathani ũgĩtuĩka wa gũciamũkĩra na gũcirathima. Nĩ tũngĩhoya Mwathani icio ingĩ twatigia Mwathani mwega ũgĩtuĩka wona wa gũcirathima icio twatiga mĩciĩ itũ, ingĩ ci bengi, nĩgetha mĩhuko itũ ndĩkanagĩe mahoro tũkiuga kũrĩa kiugaga atĩ tũngĩgakũremera kana tũgũtiganĩrie icio tũngĩtigia mĩhuko-inĩ itũ no cigĩe ta nĩ tondũ mĩhuko no ĩgĩe na mahoro. Nĩtũteithie Mwathani tũtikanae Mwathani kũrumwo nĩwe, kana Mwathani kĩrĩa watũrathima nakĩo gĩtikanae kũrumwo. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima kĩrĩa gĩothe tũhete, nĩgetha Mwathani tũgĩhũthĩra kĩrĩa gĩothe tũhete gĩakorwo gĩkĩrathime nĩwe, nĩgetha ona mũndũ ũngĩ tũngĩgĩkinyĩria akĩgĩtua kĩrathimo gĩaku Ngai. Arĩa Mwathani mehutithia mbeca ici wĩra, arĩa Mwathani maroraga maũndũ aku Ngai, ũmarathime na ũmatongorie makĩhũthĩra mbeca ici nĩgetha cingĩtuĩka cia kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ndungata yaku ĩkĩrũgama mĩhũthĩre Mwathani ta mũrũ waku wa wĩra, na ũmũhũthĩre Mwathani kũringana na ũrĩa wonekana kwagĩrĩire. Ũtũraga Mwathani mahinda maingĩ atĩ ũhũthagĩra hihia ndungu nĩgetha Mwathani ũconorithie icio njũgĩ, nĩ tondũ Mwathani wĩka maũndũ macio nĩgetha wĩgocithie. Nĩ wega nĩ tondũ kũhũthĩra Mwathani ndungata yaku. Mwathani reke tũtikae kũmũrora ta mũndũ, no tuone nĩ mũrũ waku wa wĩra. Hingũra matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, kiugo Mwathani ũngĩenda gĩothe tũigue na tũmenye. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũ ũhoro waku atũteithie, nĩgetha twaigua Mwathani tũtuĩke a kũmenya ona kũgĩikara ta kiugo kĩu gĩaku Mwathani kĩu tũigua kana tũgũkũigua, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hana tũgũgĩkia ngatho. Amen. Karibu sana Pastor. Hallelujah. Amen. Mwathani Jesũ agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa twagomana na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, tũgayane mũgate wa muoyo. Ũguo o harĩa ũrĩ nĩ ndagũgwata ũgeni, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ kana thĩinĩ wa intaneti nĩgetha tũhote kwaranĩria. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arĩa mokĩte magakinya gũkũ physically. Ngai aromũrathima na aramwĩka wega na arocoka kũmuonekanĩra. Kei tũigue ũrĩa Ngai arenda kuuga. Tũtanaigua nĩ kwamba kũina rwĩmbo no nĩkamũmenyero ndakĩmenyera no kamũmenyero kega. Nĩ kũina rwĩmbo ndiũĩ rwĩmbo rwa kĩroho rwĩhadiwe but rĩrĩ ndĩnarĩo ti rĩa kĩroho. Menyerera inyuĩ mwamũrĩtwo, mũtikae kwĩgerera Jesũ, ndakae kũmũtea mũrĩ angĩ. Jesũ nĩ mwega nĩ arĩ tha, nĩoyaga andũ arĩa akamatua ndakae arĩ mũtunyani wa indo. Mũthenya ũrĩa Jesũ athire gwake, erirĩra Jesũ akĩmwĩra, ũcio rĩu nĩ mũtheru, mehia marĩa ma mbere agĩthambio. Mũtheru Mariamu kĩambĩrĩria, arĩ mũtumia wa maraya, mũthenya ũrĩa Jesũ athire gwake.
Asemania na Jesu akelira usioreu emotheru eya maria mabere agethatio riria Jesu apirwo mũtĩ igũrũ mũici ũrĩa wambĩirwo mwena worĩo erirĩra Jesu akĩmuoera ucio rĩu nĩ mũtheru eya maria mabere agĩthambio kũrĩ meya matarĩ kĩhonia ta marĩa nĩ Judasi acio metagwo marũtũrĩko irio cia cia Jesu na Jesu akĩruta na nĩaiguire ũgĩ ũrĩ mũtino amerire thĩinĩ wa meciria ma Judasi agĩtarania ũrĩa ekwendia Jesu na agĩthondeka mũthenya wa kũmũneana kwa Ayahudi menyerera inyuĩ mwamũrĩtwo mũtikae kwĩgerera Jesu ndakae kũmũte na mũrĩa angĩ Jesu nĩ mwega nĩ arĩ tha nĩoyaga andũ arĩa oru akamatuega. Amen. Hallelujah. Tũthome kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ tũrathoma kiugo kĩrĩa kiugo kĩa ndeto iria ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ gĩtagwo ndũkae kũhoria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndũkae kũhoria mwaki wa Roho Mũtheru. Na tũkwambĩrĩria gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike. Thesalonike wa mbere 5 tũkwamba gũthoma kamwari ga 19 nĩtũgũcoka tũthiĩ na kũu kũngĩ na twauma hau nĩtũgũthoma ibuku rĩa wa Efeso 4 na mũrango wa kwambĩrĩria na mũhari wa kwambĩrĩria 25. Rĩa Thesalonike wa mbere 5 Ngai kirauga mũtikanahorie mwaki wa roho mũtikanarie mohoro marĩa marathagwo roranagiai maũndũ mothe mũrũmagie andũ othe arĩa mũrũmagie ũndũ wothe ũrĩa mwega na mwĩthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso nĩgũkorwo na karamu ga kwandĩka tondũ mũthĩ kwĩna mabuku maingĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 4 tũgũthoma mũhari kuma 25. Nĩ ũndũ ũcio rĩ eheriai maheni na mwaranagĩrie ũhoro wa ma o mũndũ na ũrĩa ũngĩ amu mũndũ witũ no kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwarakara rĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie na mũtikanathũithie riũa na mũrakaire ona mũtikanarekererie mũcukani one kamweke. Mũndũ ũrĩa ũiyaga nĩatige gũcoka kũiya kaba arutage wĩra akenogagia ekage na moko make maũndũ marĩa mega nĩgetha one kĩndũ gĩa kũhe mũndũ ũrĩa ũbataire. Igagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu kaba mwaragie ciugo iria
ciagĩrĩire cia kũguna andũ arĩa angĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire nĩguo itume arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai na rĩrĩ mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũru o ũrĩa mwekĩrirwo rũũri-inĩ we o nginya mũthenya ũrĩa wa kũguũranĩrio ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũũranĩria ũũru ngoro ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie muku o wothe. Tuganagai mũndũ ona mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ ũndũ wa wega no tugi waku Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe Ngai witũ mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ. Jehova Ngai ndĩ mbere yaku mũthamaki ndĩ mũro waku wa wĩra ũhũthĩre ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Jehova. Namo meciria mothe Ngai mangĩenda kũrũgama igũrũ rĩa roho waku, mangĩenda kwĩyambararia igũrũ rĩaku Mwathani, macio nĩmo ndarangĩrĩria na ndamakinyĩrĩria thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Ngai wakwa atĩ nduĩke mũberethi ũkũruta maĩ marĩa maroimana na kũrĩ we. We nĩwe gĩthima Ngai, nĩ ndĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩwe. Kĩhũthĩre Ngai na ũndeithie Mwathani, na mũndũ wothe ũgũkorwo agĩthikĩrĩria ũromarathima na ũromeka wega na ũrotũma maigue kiugo gĩaku Jehova. Mataũrĩre maandĩko na njĩra hũthũ ĩrĩa mangĩhota gũkũigua Ngai. O mũthingu ũkĩmataũrĩra na ũkĩmarathima ona niĩ ũrondathima Baba. O mũthingu nĩ ndagũthaitha atĩ meciria maitũ nĩ megũkindĩria harĩ we. Nacio ithagathago iria irehagwo nĩ mũcukani nĩcio twaruma na twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai witũ andũ aku nĩ ndamatiganĩria harĩ we Jehova. Tũnganĩte metha-inĩ ĩno Baba, gĩtũhũnie Baba, gĩtũhe mũgate wa muoyo na ithuĩ no tũkũhũna. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai atĩ tũtikae kũhoria mwaki wa Roho Mũtheru. Paulo akĩaria ũhoro wa kũhoria mwaki nĩ tondũ nĩ kwĩ maũndũ mangĩtũma mwaki wa Roho ũhore gatagatĩ-inĩ gaitũ, no ithuĩ no tũhane ta tũraita wĩra wa Roho Mũtheru kana kũũgiria ũthereme kana ũtuĩke wa kuonekana gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ona no twĩkĩrĩre Roho Mũtheru mĩhaka ĩrĩa ĩngĩtũma aremwo nĩ kũruta wĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩtũma mwaki wa Roho Mũtheru ũhorio nĩ mehia. Mehia nĩ matũmaga mwaki wa Roho Mũtheru ũhore, na kana maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ ma ũndũire, maũndũ ma ũndũire marĩa mekagwo nĩ andũ, kana maũndũ marĩa ona matuĩkaga ma ũndũire thĩinĩ wa kanitha, kana ona matua marĩa makoragwo matuĩtwo nĩ mũndũ, kana mawatho marĩa mekĩragwo nĩ andũ, magatũma Roho wa Ngai agithio kĩene tũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa matuĩtwo nĩ andũ mekagwo kana mahingagio. Kwĩna njĩra na twacoka twaigua atĩ ona ningĩ no tũhorie mwaki wa Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra ũhoro wa ũrathi wa mbuku ĩno kana ũrathi ũrĩa ũngĩheanwo. Andũ no mage gwĩka kana rĩngĩ andũ nĩ mahũthagia ũhoro ũrĩa ũrarathwo, na mahũthia ũhoro ũrĩa ũrarathwo makaga kwĩneana he Ngai. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna andũ aingĩ mararatha maũndũ mena maheni, andũ maganyitwo makaga gwathĩkĩra mũgambo wa Roho Mũtheru. Na waga gwathĩkĩra mũgambo wa Roho Mũtheru ũkaiguithia Roho Mũtheru wa Ngai ũru na agacoka gũtuĩka nĩekwehera. Nĩngwaragia ũhoro wa rũciinĩ na ngauga ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa ĩthondekagwo makanitha-inĩ kana ngwatanĩro iria tũthiaga, ũkaigua mũndũ akiuga kanitha witũ ndwĩkaga ũũ, kanitha witũ ũũ nĩguo wĩkaga. Nĩ ndeto cianatũma andũ a Ngai matuĩke a kũũra, ona kana andũ a Ngai matuĩke a kũhĩngwo. Nĩguo ngugaga rĩrĩa ngĩkũra niĩ ndeciragia ũguo ndahonoka na twathiĩ kanitha na twatuĩka mũrũgarũgo guothe noguo kũrũgarũgagwo. Na rĩrĩa ndathire kanitha twĩna yuthi ingĩ ndĩmatongoretie tũgĩthiĩ kanitha,
ndeciretie niguo gukirugarugagwo twakinya ithe tukiambiriria kuoya moko na iguru na tugikena na tukirugaruga riria twacire kuoya tukiambiriria guthioma ni twaingatirwo kanitha iyo twaikirio nja riu ugakora ndeto icio cia guikio nja kuu twaikirio ni gwatumi no gutume mundu wa Ngai atuike wa kuhikika na atuike wa kura kana ona ungianjirire tuthie kanitha kuu ndingitikira ndingetikirie ringi ona ungianjirire tuthie hari andu acio magomanaga ndingiendire uhoro wao acio mathiaga kanitha icio ni tondu ni ndamakire tondu ndeciragia no kwa Ngai tuoka no korwo ni hari mundu watongoragio ni roho wa Ngai ni angiatukiririo na korwo ni mararakara ndagika iyo tondu tigugitura hau no gukona ati no gukorwo ukorirwo na roho wa Ngai nigetha uhote kumenya uria ungihota kuhando andu kana uria ungihota uikarania na andu na riu ona ringi ona hau twaigua ati uhoro wa kuhoria mwaki wa roho mutheru mundu no akorwo ni muhonoka no ni mwana wa kiroho na muthie mahinda maria wona uguo ni kwaga gukuma mundu ucio kana kwaga kumumena kwaga kumukumania ni undu ungimukumania watuma wahingiriria roho kana ndakahota kwaria ringi kana ndangienda kwaria ringi ni wamuna maguru no korwo ni uguhoete Ngai ni angiguteithiria uria ukumukania no mukanie na njira ya kiroho uhoro wa twaigua wa kiugo giki kia prophecy kana kia unabii ni maita meri he kiugo kia unabii kiria turutaga riria kana kwaria unabii ni kwaria ndiraria unabii kwaria kiugo kia Ngai kandi githoko ni kiuga muno ku prophesy kuratha mohoro ma Ngai ndiraria mohoro maria mandikitwo Bible-ini undu ringi wa keri uhoro wa unabii noguo ringi niguo andu mabinganaga naguo muno ni mundu uraheo ni Ngai kuguukirwo kana kuguuririo ni Ngai undu na akaria undu ucio riu andu aingi undu ucio niguo mahuranaga naguo riu tungikorwo tutiramenya wega uhoro wa maundu macio maguuririo mundu ucio no tuhote kuhoria mwaki wa roho tukiregana na ndeto icio no ningi riu hau niho ngwenda kuga atiriri ati nigetha ukamenya kana roho umite kwi Ngai ri Paulo akira andu a Berea akiuga andu aria a Berea mariega gukira kuria kungiathia kuhunjia ni tondu acio mainuka hwaini ni moyaga kiugo kia Ngai magathoma makamenya kana uria kwirirwo uguo niguo kuri he kihoto kuthikagiriria no kamenya tondu urathi wothe uraregana na kiugo kia Ngai ucio ti wa Ngai urathi wothe urerwo na ndungibakwa maandiko kana mundu ndangioheana maandiko haria ndeto icio ararugama nacio kana haria uria kiugo kia Ngai kiugite urathi ucio no gikorwo wina kiuria na riu nigetha tutikae kuhoria mwaki wa roho mutheru no nginya turumie turute muno kumenya kana kwaria uhoro wa ndeto ici cia kwario mundu akiaria mundu akiuga mundu akira mohoro mundu akihunjia na ithuĩ tugakoragwo na githimi tugathima maundu macio mothe ma Ngai tukarora kana uria araria ndeto iria araria kana ni ciringanite na Ngai tukaratha ndeto icio nigetha tukaroria ndeto icio na maandiko nigetha tunyite kiria kiega na kiria gikiama thiini wa ndeto icio nigetha tukamenya ni Ngai uraria na nigetha ciugo iria ciothe irahunjio kana ikarutanwo tumenye kana ciumite kuri Ngai riria roho mutheru araruta wira thiini witu atekuhingika atekuhingicwo ni atumaga tuhote kwimenyerera maundu-ini maingi muno roho wa Ngai ni atumaga ona tuhote kwinyita no gima ona mahinda maria twarakara ni tuhotaga kwinyita no gima na nginya ona tukahota kumenya uria tungiikara marakara macio tukurakarite twagirirwo ni gwika atia namo na tugacoka kumenya ati ona ihinda riigana atia toguo twerwo ni kiugo kia Ngai ati tutigathuithagie riua na marakara riria roho wa Ngai aria aruta wira thiini witu ni tuhotaga kwaga gutukithia na marakara utuku ni turekaga muthenya ugithira marakara maria mothe moima namo gatigana namo no karekera uria mukuhitanirie ni undu ucio ngihoteka tu angikorwo roho wa Ngai ni araruta wira thiini wa ngoro yaku na tuhoretie mwaki wa roho mutheru nduiguithitie roho mutheru uru akehera thiini waku na riu ri
ona horo wa gutuika andu ama roho wa mutheru ni woge tuteithia gutuika andu ama na andu mekinyite andu maragia maundu matekwaria mutuhuhiko acio no tugiteithirio ni undu wa ugima wa roho mutheru uria wi thiini wakwa na thiini waku na ritu turihota guthura ciugo cia kwaria ona riria turariria andu ciugo citu igakoragwo ni ciugo cia gwikira na hinya ni ciugo cia kwambararia mundu ni ciugo ciena thayo turaria ciugo ciena thayo kana wega wa Ngai na tukaria nginya ona ciugo ire na mucamo ta wa cumbi uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa ibuku ria Kolosai. Mundu ngenda guthoma no uthie uthome ibuku ria Kolosai 4 na kamwari ga 6 iroiga ati thayo ati ciugo cianyu ikoragwo ire na thayo ona igakorwo ire na mucamo mwega thiini wacio mahinda maria mukwaria kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Mathayo 12 na kamwari ka 34 kiugo kia Ngai kirauga atiriri ona rekei tuthome kiugo kiu dige kwario gukiaria nigetha o mundu wothe thiini wa ibuku ria Mathayo wa murango wa Mathayo wa 12 na mwari wa 34 kiugo kia Ngai kirauga atiriri inyue njiarwa cia nyamu cia thi mwakihota atia kwaria maundu mega mukire oru tondu kanua karagia maundu maria maiyuire ngoro koguo kanua ka mundu maundu maria kanua ka mundu karagia no maundu maria mothe maiyuire ngoro mundu hota kwaria rumane acoke no muraigire ndoigo gutiguo hana asa niguo hana kiu nikio muthitho waku wa ngoro yaku ciugo icio retanire nikio muthitho uria uigite niguo muthitho uria ukoragwo naguo maundu maria uraririe uramarutire muthitho wa ngoro yaku na koguo korwo muthitho wa ngoro yaku ni roho mutheru ukoragwo kuo no waririe o maundu ma mwathani no mo ungehota kwaria ndungehota kwaria maundu mangi akorinitho wa mbere nake no wa mbere kana no wa kiri akorinitho wa mbere murango wa 14 nigwenda tuthome hau ari kindu kingi ndenda twone tondu twaria uhoro wa roho mutheru na twaria uhoro wa mundu kwaria na thiomi ingi kana kanua ka mundu gukamenyerera rekei tuthome kiugo kiu nigetha tuigue uria naguo roho wa Ngai egututeithia agitwira undu-ini ucio thiini wa ibuku ria Korinitho wa mbere 14 na kamwari ka 22 nginya 25 he kindu ndirenda tuone hau hakiri uguo ri uhoro ucio wa kwaria na thiomi ni kionereria kia kuonaniriria andu aria metikitie na ti aria matetikitie no uheani wa uhoro ri we wa aria metikitie ti wa aria matetikitie tondu ucio ri andu othe a kanitha mangikorwo monganite nao othe makorwo makiaria thiomi na hacoke hatonye andu amwe aria matari ahe ugi ucio kana andu matetikitie ri githe matingikiuga ati muri aguruki no na haideo hacoke hatonye mundu utetikitie kana utari mugi na uhoro ucio mundu ucio mundu ucio niekuhotwo nio othe agicirithio nio othe maundu maria atuire ahithite ngoro-ini yake makiumburwo akinye kugwiguithia agaturumithia uthio thi ahoe Ngai akoiga muno ati ti theru Ngai gatagati-ini kanyu ndeto ici irenda gutuonia atiriri ni maundu meri twerwo hau thiini wa kamuhari ka 22
kararia uhoro wa andu aria mateteketie na ni utero thiomi cia andu acio mateteketie ni ariku tungienda kumenya andu acio mateteketie na gitumi kiria kiratuma kwario na thiomi ni tondu ni kuregana mareganite na Ngai koguo Ngai akiaria maundu arenda kwaria no matikumenya na nikio kiotia Ngai kuigua ni makaigua no matikamenya riu ungikimenya Jesu akienda kuona Paulo akienda gutuonia ati no gukorwo kwina andu marenda kuga ni Ngai na no ndenda tumenye wega muno ni tondu kamwari ka 22 kau kararia horo wa andu acio mareganite na Ngai andu acio makiaria thiomi kiario ndeto ikiario na cia Ngai icio ni thiomi ruga ingi ona matingĩigua koguo na matingĩendwo mamenye na maigwe tondu ni cira megũtuĩrwo kana ni cira mekwĩrĩra nĩguo mareigia nĩ tũkuona ndeto icio thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya nĩrĩo ndĩrenda tũthome nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 28 28 na kamuhari wa 11 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ aca tiguo no rĩrĩ Jehova akaragĩria andũ aya na tũnua twa andũ mathiomaga magĩtondoiraga o arĩa maragia mwarĩrie wa kũngĩ o aya erĩte atĩrĩ ũyũ nĩguo ũhurũko atĩ mũtũme ũrĩa ũnogete aikare ahurũkĩte nayo ĩyo nĩyo njĩra ya gũtũma mũndũ aikare ahoreire no rĩrĩ nĩ maregire kũrũmbũiya ũhoro wake koguo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ona kwario na thiomi matangĩmenya na matangĩigua nĩ cira ũigĩrĩirwo igũrũ rĩao tondũ nĩ maregire kũigua ũhoro wa Ngai na acio meka mũhari ka 33 rĩ na 23 kau tũthomire rĩ acio nao nĩ arĩa tũrerwo mangĩũka kanitha nyũmba ya Ngai mangĩũka ũngano-inĩ wa Ngai mena ngoro ya kwenda kũigua Ngai ingĩrũgama na mokire kũigua ũhoro wa Ngai ngĩaria na thiomi mũthenya wothe mũkũinũka mũtarĩ kĩndũ mũiguĩte koguo rĩ thiomi tũrerwo ticio cia kwarĩria andũ arĩa angĩ na kũigua nĩ ikwarĩrio andũ arĩa angĩ no nginya kũgĩe na mũtaũri ũgũtaũra thiomi icio no rĩu ingĩrũgama njarie na thiomi njoke njikare thĩ rĩ ndeka atĩ nĩkĩo gũkwendwo ingĩaria na rũthiomi rũrĩa mũkũigua atĩ ndeto icio no cingĩre matũ-inĩ na itũme mũndũ mwaganu aigue atuĩrwo cira nĩ ciugo icio nerire na acoke atuĩke wa kũgocithia Ngai koguo no mũhaka tũmenyagĩrĩre kĩrĩa kĩratũma koguo kwĩna ndeto cia andũ arĩa maregete Ngai na arĩa nao marenda kũigua Ngai na mokaga nĩgetha maigue koguo mangĩũka ngwatanĩro-inĩ itũ makora ithuothe twaria na thiomi twacoa twakira andũ acio matingĩteithĩka no korwo twaria ũguo ndĩraria mũndũ no aigue kiugo kĩa Ngai na kĩmũhehenje na gĩtũme kĩmũtuĩre cira na gĩtũme erire na acoke gũtũgĩria Ngai wa igũrũ haleluya koguo Paulo akĩaria nĩarĩtie maũndũ maingĩ mũno na akaria nĩarĩtie harĩa tũthomire tũngĩcoka hau rĩngĩ oka mũhari ka 23 twambĩrĩrie hau tũracoka ibuku-inĩ rĩa Thesalonike na twambĩrĩria hau kamwari ka 23 nake Ngai mwene thayũ we mwene aromwamũra amũtherie kũna namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu iroikario irĩ ng'ima na igakorwo itarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo akoneka ũcio
mwitaga nĩ wa kwĩhokeka nake nĩ akahingia ũhoro ũcio amu ithe witũ tũhoyagĩre ariũ a ithe witũ tũhoyagĩrei geithia ariũ a ithe witũ othe geithia atheru cia kĩmumunyano ngwendaga kwaria titha cia ndethi ngwendaga kwaria no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ atĩ maandĩko ma Ngai marĩa tũraria haha rĩ Paulo rĩ nĩ ahoire ũhoro wa andũ aya ũhoro wa kwamũrwo kwao ũhoro wa kwamũrwo kwa andũ a Ngai na kwamũrano gĩkĩ kĩa andũ a Ngai kĩamũranagwo na thayũ wa Ngai thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ nĩguo Paulo arahoera andũ aya atĩ thayũ ũcio mamũrwo na nigetha kĩhumo kĩa kiugo kĩa Ngai kana kĩhumo gĩa kiugo gĩkorwo gĩ thĩinĩ wao na njĩra ĩiganĩire kana ĩkindĩire nĩ kuga atĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ ciothe ikorwo itheretio nĩ Mwathani na tũkorwo tũrĩ atheru andũ angĩ magĩtaũra kiugo gĩkĩ mageciria kĩrauga atĩ mũndũ agũtherio na ndagakorwo na mehia rĩngĩ kana mũndũ arĩtũraga mũtũrĩre mũkinyanĩru ũtarĩ mehia ona manyinyi ũguo tiguo Paulo arenda kuga Paulo arenda kuga arahoera andũ a Ngai na tikuga arahoya nĩgetha mehia maninwo kana mehia mehere mehia matikũninwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa Jesũ witũ rĩa gũcoka rĩgakinya ũhoro wa wĩhia ũgũtũra hamwe na ithuĩ no nĩ rĩrĩ nĩ ithuĩ tũtuĩke andũ a kwamũrwo a gũtherio tũkehanĩrĩrio na maũndũ macio moru roho witũ kana maroho maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ itũ ũguo nĩguo twathoma tũkĩrĩkia hau kamwari ga ikũmi nĩ ka 23 atĩ nake Ngai mwene hinya wothe aromwamũra amũtherie kũna namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu koguo rĩ haha tũrona atĩrĩrĩ Paulo arahoera maũndũ matatũ arahoera ngoro citũ arahoera maroho maitũ na ngoro citũ na nginya mĩĩrĩ itũ koguo rĩ andũ tũrabatara gũkũrwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ ngoro citũ na maroho maitũ kuma o kĩambĩrĩria Ngai gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ombe kana gĩombaga mũndũ Ngai ndeto iria abatara na arĩ na bata nacio mũno nĩ ngoro ya mũndũ tondũ korwo no mũririkane mahinda marĩa Ngai aigire Adamu na Hawa thĩinĩ wa mũgũnda amerire nĩ mũgakua amerire mũngĩkarĩa mũtĩ ũyũ nĩ mũgeka atĩa nĩ mũgakua no rĩrĩ tũrona tũkona atĩ marumwo mũndũ no angĩonire nĩ marathiĩ na bata mũndũ no anire no mararĩa matinerwo mũthenya wa mũgakua tomerwo mũthenya ũrĩa mũkarĩa nĩguo mũgakua koguo korwo makuaga kĩmwĩrĩ mangĩakuire hau no rĩu kĩrĩa gĩakuire thĩinĩ wao makuire mũndũ ũcio wanyitanagĩra na Ngai ũcio wakoragwo akĩiguithania na Ngai ũcio wokaga gũcererwo nĩ Ngai ũcio nĩwe wakuire makĩingatwo ngwatanĩro yao na mũndũ ĩgĩthira koguo rĩ thĩinĩ witũ rĩ roho witũ nĩguo ũtũmaga tũhote kũnyitanĩra kana kwaranĩria na Ngai roho witũ nĩguo ũtũmaga tũhote kwaranĩria na Ngai nayo ngoro citũ mũririkane ndoiga maroho ngoro na mwĩrĩ nayo ngoro citũ ngoro ĩkoragwo ĩgĩthiĩ rĩu emotion ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ kana ngoro ĩrũmagĩrĩra ũrĩa ũraigua kana kĩrĩa kĩratũma environment kana maũndũ marĩa me hau koguo ngoro yaku ĩgĩkorwo inamĩte mũno mwĩrĩ-inĩ rĩ ũrĩkaga maũndũ ma mwĩrĩ ngoro yaku yakorwo inamĩte mũno maũndũ-inĩ ma roho rĩ rĩu hau nĩho ũrĩkaga maũndũ ma kĩroho ma Ngai amen koguo rĩ
ngoro yaku ingĩkorwo ĩ kwĩ mwĩrĩ ũrĩkaga merirĩria ma mwĩrĩ na wendo wa mwĩrĩ na gũkorwo atĩ we ũrarĩrĩria mũno maũndũ ma mwĩrĩ mau nĩmo waragĩrĩria mũno ndikandĩrwo waria na mũndũ hĩndĩ ciothe mũkĩaria maragio maũndũ ma mwĩrĩ ũrĩa marenda ũrĩa megwĩka ũrĩa ũngĩka ũthakare ũrĩa ũngĩhumba wega wendwo ũrĩa ũngĩka ũkenie mũndũ nĩkĩ ũngĩrĩa mwĩrĩ waku wagĩre nĩkĩ ũngĩhota gũkũruci wĩiti nakĩo maũndũ macio mothe no mũndũ aragia tondũ kĩrĩa kĩiyũrĩte mũndũ wanona nginya mũndũ no kĩmũhe irio arakũria nĩkĩ wĩkĩrĩte irio-inĩ ici tondũ nĩ arathima karori meciria make makoragwo maiyũrĩte o mwĩrĩ o indo cia mwĩrĩ na maũndũ ma mwĩrĩ kana andũ mekũnyona atĩa ndingĩthiĩ ũguo hana andũ maranyona atĩa kĩu nĩkĩo gĩtũragio nĩ mũndũ ũcio na rĩu rĩ Jesu akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 12:27 nĩwe waririe ũhoro wa roho wake thĩinĩ wa Johana ibuku rĩa Johana 12 Johana 12:27 Jesu akĩambwo mũtharaba-inĩ Jesu augire atĩrĩrĩ rĩu nĩ gũtangĩka ndĩratangĩka harĩa Gethsemane nĩ gũtangĩka ndĩratangĩka ngoro gũkiuga atĩa njuge awa honokia kũrĩ hingo ĩno no ningĩ rĩ ũhoro ũyũ noguo watũmire nginye hingo ĩno koguo rĩ rĩrĩa mwathani ngoro yaku yarũgwa na mwena wa roho rĩ yeriragĩria gwĩka kwenda kwa Ngai ti ũrĩa we ũrenda ti ũrĩa ũragũkenia Jesu nĩ amenyaga ruo rũrĩa rũmwetereire mũtharaba-inĩ no akiuga ndangiuga gĩkombe gĩkĩ kĩmwe ndangiuga atĩ eherio ithaa-inĩ rĩrĩ tondũ we okĩte gwĩka kwenda kwa Ngai koguo ngoro citũ ciakorwo ikĩgwa na mwena wa mwathani wa roho mũtheru hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩhota gwĩka kwenda kwa Ngai na twage gwĩka kwenda kwa mwĩrĩ nayo mĩĩrĩ ĩno itũ rĩu ũcio nĩ mũndũ wake nake wa gatatũ mwĩrĩ waku kũu nĩkuo hema ĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũtũũraga kũringana na ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ 5:1 mwĩrĩ ũyũ ũtũũraga hema-inĩ mĩĩrĩ itũ nĩ hema na nĩkĩo mũndũ augaga hema ĩno yarĩkia kwambũrwo we ũgakorwo we nĩ wathiĩ mwĩrĩ nĩ ngoro yaku roho waku nĩ wathiĩ mwĩrĩ ũgatigwo ũtuĩka kĩndũ gĩa tũhũ na mũndũ ndangĩhota gwĩka ũndũ ũmwe he mũtumia ũranjĩtire ira aranjĩra mũrata waku nyũmba yake nĩ ĩrarĩkire ndĩrambĩte kũhĩngĩcwo nĩ ũrĩa njĩra atĩ mũrata waku nyũmba yake nĩ ĩrarĩkire ndĩramũria mũrata waku ũrĩkũ anjĩra ũrĩa ũmwe ũĩ mũrata waku nĩ arathire na mwathani ngĩgacoka kũmenya nĩ atĩa aroiga atĩ koguo nyũmba yake yarĩka nĩ arathamire hwaĩ arathi gũtonya nyũmba yake koguo nyũmba ĩno ya mũhuro wa riũa rĩ nĩ nyũmba tũikaraga ĩtarĩ ya gũtũũrwo na mũthenya ũrĩa ũrĩkinya ĩno nyũmba nĩ ĩrĩmomorwo na ithuĩ tũcoke kuma na tũgatũũre nyũmba ĩrĩa tũgatũũra nginya tene na tene mwathani agocwo no ihinda rĩu rĩtanakinya hena kĩhoto Paũlũ agĩtũhoera atĩ Ngai atũmenyerere akĩhoera nginya mwĩrĩ ũcio na akĩhoera nginya ngoro ĩyo he mũndũ waririe akiuga atĩrĩrĩ atĩ mĩĩrĩ itũ ngoro roho witũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ nĩ ibataire kũmenyererwo kuma kũrĩ maũndũ maya roho witũ naguo nĩ kũmenyererwo kuma kũrĩ kĩndũ o gĩothe kĩngĩũthũkia kana kĩngĩthũkia ngwatanĩro itũ na Ngai kĩndũ gĩothe kĩngĩthũkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ maya no mwandĩke tondũ ndigũthoma Akorinitho wa kerĩ 7:1
na kä å ndå å ngä o wothe å ngä tå riganä rä ria na å ira wa roho må theru å ndå wothe å ngä giria å ira wa roho må theru wonekane thä-inä waku no nginya na roho må theru gå korwo atä ndangä oneka gatagatä-inä gaku ngwatanä-ro-inä yaku na Ngai thä-inä wa ibuku rĩa Aroma 8 na kamweri ga 16 na ũndũ ũcio ũngĩ ũndũ wothe ũngĩtũriganĩrĩria na kũgoca na kũhoya Ngai kana na gũcaria Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 na mweri wa 23 na Filipi 3 kamweri ga 3 ũndũ wothe ũngĩkũhingĩrĩria ũgirie ũhote kũgoca Ngai ũndũ wothe ũngĩkũhingĩrĩria ũgirie ũhote gũcaria Ngai maũndũ macio Paulo akĩhoya na nĩgetha tũriganĩrĩrio namo kana twamũrwo kuma kũrĩ mo ũndũ ũngĩ wa kerĩ nayo ngoro itũ nayo ĩhote kũrigĩrĩrio kuma kũrĩ meciria marĩa mathũku Mathayo 15 na kamweri ga 14 nginya 19 Efeso 2 na kamweri ga 3 na tũcoke ona twehererio merirĩria kana thuti cia mwĩrĩ ũyũ twehererio mbara-inĩ cia thuti cia mwĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Petro wa mbere mũrango wa 2 na kamweri ga 11 ũndũ wa gatatũ tweherio ũhoro wa kũrũana na kũgiano kĩrĩa andũ magĩaga nakĩo twehererio nayo kuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania 12 na kamweri ga 15 ũndũ wa naguo wa mwĩrĩ ũyũ naguo tweherio ũhoro wa gũthahia mĩĩrĩ itũ tondũ mĩĩrĩ itũ nĩyo hekarũ ya roho mũtheru nĩyo ĩkuaga roho mũtheru koguo twehererio ũhoro wa gũthahia roho mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa kerĩ 4 kamweri ga 3 nginya 8 na ibuku na kana ũhoro wa kũhũthĩra mĩĩrĩ itũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma wa 6 kamweri ga 19 maũndũ maya mothe tũngĩkorwo nĩ tũgwĩtigithania namo maũndũ maya mothe tũngĩkorwo nĩ tũkũhota Paulo agĩtũhoera na nĩgetha tũtikae gũkorwo na maũndũ ta macio nĩ igũrũ ritũ kwĩmenyerera especially mahinda maya tũrorete mahinda mena maũndũ maingĩ mahinda mena maũndũ maritũ andũ a Ngai rekei tũteithio nĩ Ngai na nĩgetha rĩrĩa tũraria mĩario itũ ĩgakoragwo ĩrĩ na cumbĩ mĩario itũ ĩgakoragwo ũraria ona angĩkorwo mũndũ nĩ akũhĩtĩirie no ũthiĩ ũkũme mũndũ ũcio kana ũmũkanie no ũmũkanie na njĩra ya kũmũcokanĩrĩria ti njĩra ya gũthiĩ kũmũte kana kũmũikia na kũu Ngai witũ arotũteithia atĩ mahinda marĩa tũrĩthiaga na njĩra nĩ tũrĩkoragwo tũkĩũria ũmũthĩ tondũ nĩ ndaria ndeto iria ndaria rĩ nĩ ndeto irĩkũ ndaria ciuma cia gũkenia Ngai kwĩna ndeto na imwe ndaria Mwathani angĩkĩra mũhũri no iria atĩ ndeto icio nĩ ciamũrehera ngumo na ũgoco kana ndeto icio ciothe ndaria o ndeto cia gũthũkia ndaria o ndeto cia kũiguithia mũndũ ũru ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kwĩ mũndũ mũtangĩaria ciugo igĩrĩ na ndaria ndeto cia gũgũcinũra kana mũndũ akora nĩ ũrekire kaũndũ ũngĩmũhĩtĩria thĩ yothe nĩ kũmenya nĩ ũrĩa gũka ararambĩkĩte ũguo tiguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga no nginya twĩmenyerere na twacoka twaigua atĩrĩrĩ atĩ ona kanua ga kũhenania tũtigũkorwo thĩinĩ wa maheni ithuĩ nĩ tũrĩaragia ũhoro wa ma o mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tũrĩendanaga mũndũ ona ũrĩa ũngĩ ona rĩrĩa warakara nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa marakara macio ũkũmaha andũ ona rĩrĩa waigua mũndũ mwana wa thoguo nĩ akũhĩtĩirie we ndũrĩcaragia o ũtuĩke we nĩwe uma ma to niĩ ndĩroiga niĩ nĩ niĩ nyuma na ũhoro wa ma niĩ nĩ niĩ ndaria ũrĩa kwagĩrĩire ndekwagĩrĩirwo nĩ kũnjĩrwo gũtiĩ kana ũrĩ wona mũndũ ũkayakayanagia ndendaga gwĩtĩkĩra mahĩtia atĩ ona angĩka mahĩtia ona ũgerie kũmwĩiguithia ona ũgerie kũmwĩra ũndũ ũyũ mau nĩ mahĩtia woiga
ndangĩtĩkĩra tondũ ndahĩte ciothe gũkorwo njĩra ya Ngai nĩ egũtũteithia kwĩnyihia na akorwo nĩ arĩa tũikaranagia nao akorwo nĩ arĩa tũrutithanagia wĩra nao nĩ marĩmenyaga ũmũthĩ nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ ira mahoya-inĩ marĩa ngoragwo namo ma mũico wa mweri metagwo matumia destiny mahoya-inĩ macio he mũirĩtu ũraririe aroiga atĩ rĩrĩa abutirwo wĩra na pandemic ĩno rĩ kana na corona rĩ nĩ erire Ngai amũhũthĩre ũrĩa ekwenda akĩra Ngai no ende amuonie ũrĩa ekwendeke na agĩthiĩ ũguo na njĩra akĩona handũ haheanagwo irio akiuga no tondũ ndikinyĩte kũhũta ndikuoya irio ici no akĩigua mũgambo wa mwĩra oe irio rĩu ndĩrenda kuga atĩ angĩkorwo nĩ ũtongoragio nĩ roho nĩ ũrĩiguaga roho angĩkorwo roho waku thĩinĩ waku ndũmũhĩtĩirie akehera angĩkorwo ndũhoretie mwaki wa roho mũtheru nĩ ũrĩiguaga Ngai mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio akiuga reke njoe irio icio oya irio icio mũthenya ũyũ ũngĩ agĩcemania na mũndũ mũhũtu mũno mũtumia akĩmwĩra ũrĩa ahũtĩte na ũrĩa atarĩ na irio na ũrĩa na mathĩna maingĩ agĩcoka agĩthiĩ akĩmũhe irio icio koguo nĩ kuonania Ngai amũthagathagaga atuĩke ũhonokio wa mũndũ wĩna thĩna rĩu no nginya tũkorwo na matũ ma kũigua Ngai ndakĩra andũ hĩndĩ ya Mĩthiri rĩ na nĩho ngũrĩkia naho rĩ bũrũri wa Mĩthiri nĩ kwarĩ na hĩndĩ ĩrĩa Firaũni ũrĩa woĩ Josephu othe nĩ makuĩte gũgĩtigwo andũ matamũĩ na rĩrĩa maherithirie nyũmba ya Isiraeli na gũtuĩka nĩ megũkũrwo rĩ kana gũtuĩka nĩ marĩirwo nĩ thĩna mũno rĩ no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ o ũrĩa athĩnagio noguo maciaranaga Firaũni akĩrakara akiuga atĩrĩrĩ agĩĩta atumia arĩa maciarithanagia erĩ ũmwe etagwo Sifra na ũrĩa ũngĩ etagwo Pua magĩtwo makĩrwo rĩrĩa atumia a Kĩhibirania megũciara mwana nĩ wa kahĩĩ mũkoraga no mwana nĩ kairĩtu mũkareka gatũre no kiugo kĩa Ngai kiugaga tondũ atumia acio nĩ metigĩrĩte Ngai makĩrega matigana gwĩtĩkania na mũthamaki na rĩrĩa ciana cionekire ciana no irakũra no iraciarwo rĩ cia tũhĩĩ makĩũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ na ndamwethire atĩ hĩndĩ ĩrĩa muona ciana igĩciarwo cia mbarĩ ya Ahibirania ciana cia tũhĩĩ mũtikanetĩkĩre mũtikae gũkenetĩkĩra ciana ici ituĩke cia gũtũra no rĩrĩ atumia acio maugire atĩa maugire atumia a Kĩhibirania me mĩtũkĩ mũno rĩrĩa matua gũciara maciaraga ona tũtarĩ mũciarithania atarĩ arakinya hau mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ acio rĩ atumia acio nĩ marũganire na watho wa mũnene wa bũrũri nĩgetha mahonokie ciana icio rĩu rĩ kathikĩrĩria ũigwe atumia erĩ mahonokia ciana icio kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai akĩmaririkana haleluya nĩ tondũ nĩ maregire gwĩka ũrĩa mũthamaki wa thĩ endaga nĩgetha manine ciana nawe ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ werĩ hihi nĩ kũrĩ handũ Ngai angĩkũbatara agũtũme ta Sifra handũ ũkũgĩa na mĩtũkĩ no hiũke no rege kũraga kana ũgatuĩke ũteithio wa mũndũ ũngĩ atumia acio makĩhonokania nawe Ngai witũ nĩ arĩgũtũmagĩra Sifra na Pua arĩa ũrenda kũhonokio nawe matukũ-inĩ maku mothe hĩndĩ ĩrĩa ũrabatarwo nĩ Ngai ũthiĩ ũtuĩke Sifra nĩ ũrĩkoragwo ho nĩ ũrĩiguaga mũgambo wa Ngai roho wa Ngai nĩ araruta wĩra thĩinĩ waku kana roho wa Ngai nĩ athamire nĩ wamũiguithirie ruo agĩthama nĩ waiguithirie roho wa Ngai ruo agĩthama koguo arĩ na arĩ ithe witũ kiugo kĩa ũmũthĩ kiuma tũmenyerere ngoro citũ
na nigetha tuikarie roho wa Ngai mwaki wa roho mutheru ugiakanaga na tutikae kuiguithia roho mutheru nginya mwathani Jesu acoke. Andũ aya mũiguĩte ũhoro ũrĩa mwega mwimenyerere imũcukani ahoire ngoro cianyu rũtha mũgerio nĩguo mũgarũrũke oyai na hinya nĩguo Ngai wanyu amũiguĩre tha nĩguo ngoro cianyu itigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ no. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ingĩmũtiga nakĩo atĩ mũhoe Ngai na hinya nĩ ũndũ ũtheru ũrĩa tũrendwo tũthere naguo ti witũ kĩũmbe no nĩ ũtheru ũkũheanwo nĩ Ngai, nĩ ũtheru ũgũtũma ithuĩ twĩrirĩrie atĩ rĩrĩa Mwathani arenda gũgũtũma handũ nĩ ũrĩiguaga. Rĩrĩa Mwathani arenda mũndũ wa gũthiĩ gwĩka ũndũ nĩ ũrĩkoragwo ho, nĩ ũrĩkoragwo ho ũtarĩ na guoya. Atumia acio nĩ mangĩetigĩrire moige atĩrĩrĩ atĩ Firaũni angĩmenya ũndũ ũyũ nĩ tũkũũragwo, no matigana gwĩtigĩra, mekire ũrĩa Ngai monire mamenyire nĩguo Ngai wa igũrũ angĩenda. We nawe kuma ũmũthĩ nĩ ũkwenda ũcarie nĩ atĩa Ngai wa igũrũ angĩenda, ũtige gwĩka ũrĩa andũ mangĩenda, ũtige kwenda kũganwo nĩ andũ, ũtige gwĩciria atĩ gwĩka ũguo nĩgetha andũ magũkenere, wĩke ũrĩa Mwathani angĩenda na nĩgetha Jesu atuĩke wa gũkũrathima. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwambararia nĩ twakũnenehia we mũthingu na mũtheru na we wa kwĩhokeka. Ngai witũ nĩ twagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ tha atĩ Mwathani Ngai wakwa kũrĩa ũngĩenda gũtũhũthĩra tũmenyithie Mwathani kũrĩa tũgĩkorwo tũrĩte njĩra Ngai twagũthaitha ũtũcokererie kũrĩa tũgĩkorwo tũhũrithĩtie roho waku ithukĩ twagũthaitha Mwathani ũtũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rũcinĩ ũtukũ wa mahinda maya ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai wakwa nĩ ndahoera ngoro ya mũndũ wothe wathikĩrĩria ona ũrĩa ũgathikĩrĩria mũthamaki wa muoyo atĩ ithuothe nĩ tũkwĩrirĩria Jehova gũtũũria mwaki wa roho mũtheru, tũtikoiguithia roho mũtheru waku ũũru no nginya ihinda rĩgakinya mũthamaki rĩa gũtũgĩra Jesu. Tũteithie Mwathani ũrĩa tũgĩkorwo tũmũhũrithĩtie mahiga, ũrĩa tũgĩkorwo tũmũhũrithĩtie ithukĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmwathĩkĩra, nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria, tuohere Mwathani no tũteithie kũmenya njĩra, no tũteithie Ngai witũ gũkũũranaga, tũhe roho wa gũkũũrana. Ndahoera andũ aku kiumia gĩkĩ Mwathani atĩ nĩ mekũgĩa na kiumia kĩega, nĩ ũkũmamenyerera, nĩ ũkũmatongoria, nĩ mekũigua mũgambo waku ũkĩmarĩria na ũrĩa wa matha nĩ megwathĩka Ngai wakwa, roho wa ũkorwo arĩ muoyo thĩinĩ wao, nĩ megũkorwo magĩtongorio nĩ roho wa Ngai, meciria mao Ngai nĩ megũtonyana na maku Mwathani na nĩgetha meriragĩrio kwenda gwĩka kwenda gwaku na matigeke kwenda kwa mwĩrĩ. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime.